Giyoki. Othika. Haya. Ule twakinya Thika ri. Haya magikiuga ithuĩ kana woya mwakiuga nie na nie ngũingĩraga haha gũkũ ũrĩa akoragwo wĩra. Etagwo atĩa? Gũkũ gwakirwo kĩrĩa gũkũ ndikana nĩ Mũnyĩrĩ ũkoragwo kũu. U-shop. Ona U-shop ĩrĩa na hau. Akiuga nĩho areka atĩa? Arathiĩ. Nĩho arathiĩ. Na ithuĩ tũgĩkĩmwĩra ithuĩ tũgũthiaga na pilot. Twathiĩ kuona mũndũ. Twathiĩ kuona mũndũ. Nĩ sawa. Nĩ sawa. Haya, ngani saa tikĩrĩ na thĩna. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ pilot. Twagĩthiĩ kwa mũthuri twagĩthiire kũu and he was a very bad man. Yeah. He had slaughtered a bird. Yes. So that for you a bad. He slaughtered for us a bird. And there are two men who are one man he had invited a man. He had invited and they slaughtered a bird. He slaughtered a bird. You know, man who can slaughter a bird can comfortably slaughter a rabbit for you. Ora ndo agethe tũbaru. Athiĩ ndu obucĩrĩ no koda gũgĩgũithia mbũri. Ndekũgũithia mbũri. Agĩthiĩ na hau kabucĩrĩ eke atĩa? Auge arutĩrwo tũbaru tũigana ũna. Ona korwo nĩ twa mwena ũmwe. Na tũtiakĩrĩ goro hĩndĩ ĩyo. Tũthĩnjĩire nyoni. No tũtiangĩagire kũmĩrĩa. Tondũ ona nyoni akĩrĩ ona. Arĩ nayo. Arĩ ona nyoni. Ona tũgĩcoka nĩ gũcoka tuohere nyoni. Twohetwo magũrũ. Yes. Twĩke atĩa tũke tũnyue kĩ? Thubu. Tũnyue thubu o mũndũ nyoni yake. Koguo nĩ ga kienyeji. Thaa inya cia ũtukũ rĩ. Nĩ thaa cigana? 4. Thaa inya cia ũtukũ. Mũrĩ o Thĩka. Twĩ Thĩka. Pilot. Ũyũ akĩamũkĩra kĩndũ gĩtagwo Simo. Yes. Kĩgwerwo agakĩaga ciathiĩ ciaikũrũkire wĩ kũkũ agakĩ indo cia mũthemba rĩu ta ũcio. Ngĩkĩigua akĩra ũcio atĩrĩrĩ. Nĩ kuma tũraima we kĩrũgame kĩ? Hau. Wanyita? Yes. Tukirugama ngwĩcia o makĩrũgama nĩ ithuĩ mũgĩkũra. Ithuĩ tũgĩkũra. Tondũ twagũrire kĩndũ ta thaa 4:30 ũguo.